the county commissioner. Arutwo a University wa Tom Mboya kaunti-inĩ ya Homa Bay mararĩ na mweke wa gũcenjania meciria na ũmwe wa atongoria arĩa matĩkĩte mũno gwakinya nĩ ũhĩgĩrĩru wa economy arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri na mũmbunge wa Kĩharũ ũrĩa wĩiguithĩtie andũ ethĩ atĩ nĩo mena ũũgĩ na hinya wa gũtwara Africa ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa gũkũra. As you come up as leaders from Tom Mboya University, your guiding principle must not be you becoming a leader, must be you becoming an agent of change in the economy of Kenya and Africa. When you put yourself first, then you have no policy. You become a populist. After populism, you are given power. You do not know what to do with power. When you hold power and you do not know what to do with power, power burns you. Ndĩndĩ ũrĩa ũgĩte gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwarĩria na gũtũngania meciria na arutwo aya nĩ atarĩirie ũrĩa andũ ethĩ magĩrĩire kwarahũka na matige kũmaĩrĩria makĩgwĩma iturwa na mĩeke ĩrĩ iga igũrũ tondũ ũguo nĩguo mekuona kanya ga gũikara metha-inĩ ya matua ma kũrutithia wĩra meciria na hinya wao. Sometimes we look at our ages and we think a time is coming for us to be useful in our societies, in our localities, in our countries, in our continent. That time is not coming. That time came. But then as we do that, and I'm talking now especially the African countries, and especially citing some of my friends, for us to be credible as youthful generation of leaders, we have to start with clear-cut, pristine policies. Policies that you don't struggle to explain. Na thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa nyũmba cia thogora wa thĩ, Ndĩndĩ erĩire mũingĩ atĩ mbeca iria cikũnganio igoti-inĩ rĩa mũtaratara ũyũ citigakĩgamio maũndũ-inĩ mangĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ mũthia-inĩ mũbango ũyũ ũgakorwo ũrĩ wa umithio kũrĩ Akenya othe makĩria arĩa matakoragwo na ũikaro mũtĩĩku. I want to appreciate all the people of Kenya who are paying a huge sacrifice through their pay slips by contributing to the housing fund, the fund which is going into rejuvenating, into the rejuvenation of the housing projects in Kenya, and especially to give all Kenyans dignity in terms of good abodes for them to live in, and especially our brothers and sisters who currently live in areas that we call informal and slums, like where my father used to live in Kĩharũ slums in Thika. Agĩthũrima waki wa university ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti no atũgĩrĩtie ũhũthĩri wa mbeca iria waki wa university no wathukĩirwo, akĩnyitĩrĩra atĩ mbeca iria kamĩtĩ yake yacehũrĩire waki no kinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte university-inĩ ya Tom Mboya cihũthĩrĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.